Mwĩrori wa Kameme TV ciĩ thinacara na nuthu mũthenya wa kana, gũkũ nĩkuo tũcemanagia nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya ng'ũndũ na wĩikaro na niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a ngĩkũnengereria marĩa we ũnjĩrĩte ũrenda na niĩ ngamaharĩria wega nĩgetha ũkorwo ũkĩmamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ rũgendo tũkarwanjia mwena wa Karen o gũkũ mũciĩ wa Nairobi harĩa KCB Leadership Center. Ndĩraria ũhoro wĩkĩ? Ndĩraria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo kĩa ũrĩa tũkũgemia nyũmba citũ na nja, twarĩkia na thĩiniĩ na nja tũkũgemia atĩa. Riboti nĩ ta ũũ. Kĩambĩrĩria ngwacĩ nene tabarĩra ya ng'ũndũ na ikaro ĩkahũrwo cabi na gĩthomo gĩkamata. Gĩthomo kaingĩ kĩhũthagio na nĩ gĩthomo gĩa kũgemia nja cia mĩciĩ itũ, na mwene gĩthomo gĩkĩ ti ũngĩ nĩwe ũyũ. Mwĩroreri wa Kameme TV, njĩtagwo Peter Wangai wa Mũrĩithi, nĩ niĩ CEO wa Goldenscape Group Limited. Ngakiuria nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma twende kũgemia mĩciĩ itũ na gĩkĩro gĩkĩ kĩnene kĩrĩa kĩ mũtugo atarĩ guo twĩkaga? Reke njuge kũgemia na nja nĩ maũndũ maingĩ. Andũ aingĩ moĩ kũgemia na nja no kũhanda nyeki kana kũhanda mĩtĩ kana nĩ kũhanda tũmahũa. No reke njuge kũgemia na nja kwendaga gĩthomo. Kũgemia nĩ kiugo kĩnene na aingĩ aitũ no tũremwo nĩ gũtaũkwo nĩkĩo, na koguo hagabatarania kũmenya nĩ kũgemia mũthemba ũrĩkũ gũkũ twaunanĩra njũng'wa nĩgetha tũkorwo tũgĩcirĩra. Kũgemia na nja gũkoragwo kũrĩ maita merĩ. Nĩ gũkoragwo kĩndũ twĩtaga, ngwaria na gĩthũngũ haha, soft landscaping, na nĩ gũkoragwo kĩndũ twĩtaga hard landscaping. Soft landscaping nĩ kũhanda nyeki, nĩ kũhanda indo ciothe cia green in short, tondũ nĩ kũrĩ kũhanda mahũa, nĩ kũrĩ kũhanda nyeki, nĩ kũrĩ kũhanda mĩtĩ kĩrĩa compound-inĩ yaku. Ĩyo nĩyo ĩtagwo soft landscaping. Hard landscaping nĩ gwĩkĩra indo ta cabro, nĩ gũthondeka pavement ta ici ũrona gũkũ cia mahiga, nĩ kũ nĩ kũ nĩ kũ nĩ gwĩkĩra culverts gwaku. Ĩyo nĩyo ĩtagwo hard landscaping. Na tondũ ti hĩndĩ twanjia kũgemia, ngoria nĩ mahĩtia marĩkũ twĩkaga rĩrĩa twakorwo tũkĩgemeria mĩciĩ itũ? Mahĩtia marĩa maingĩ andũ mekaga makĩgemia nyũmba ciao na nja nĩ rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna, nĩ kũ assume okorwo nĩ gũthondeka compound yaku nja gwaku, shamba boy no arute wĩra ũcio, nawe wĩ mwenyewe ũkauga onani no ndute wĩra ũcio. Tondũ ũndũ wa mbere, nĩ ũkuona mũndũ augaga atĩrĩrĩ, nĩ ndaka nyũmba thaka biũ, njega biũ, no rĩu choice ya mahũa rĩ nĩ yakwa, choice ya nyeki ĩrĩa ngũhanda nĩ yakwa, choice ya mĩtĩ ĩrĩa ngũhanda gwakwa nĩ yakwa. No ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ta Goldenscape Landscape Architects, wĩra witũ nĩ ũcio. O ta ũrĩa ndakwĩrire tũrĩ tũkĩ discuss ũhoro wa nyũmba, actualize interiors, ũhoro wa tairo, ona nja kwagĩrĩire professionals. Professional ũcio ona agĩrĩire oke ona ũtarĩ nginya ũraka nyũmba yaku, ambe akwĩre atĩrĩrĩ, ekwamba oke akore site ĩtarĩ ona kĩ. Nĩ investor kana mwene nyũmba nĩ egũkwĩra atĩrĩ, "Ndĩrenda nyũmba yakwa ĩkorwo ĩ haha, ndĩrenda kĩna gĩkorwo kĩ haha, ndĩrenda kĩna gĩkorwo kĩ harĩa, ndĩrenda garage ĩkorwo ĩ haha nja, ndĩrenda gazebo ĩkorwo ĩ harĩa." Ithuĩ tũrĩ ta landscape architect, kĩrĩa twĩkaga, twambaga tũgagũthikĩrĩria. Twagũthikĩrĩria rĩ, tũkamenya ũrĩa wothe ũrenda, arabu rĩu okorwo nĩ harĩ kĩndũ tũgũcenjia rĩ, tũgakwĩra tũtikũiga gazebo harĩa nĩ ũndũ wona, tũtigũthondeka water fountain harĩa ũguo nĩ ũndũ wona, tũtigũthondeka karũĩ kau ka artificial kau ũrauga tũthondeke atĩ kaume harĩa gathiĩ harĩa ũguo nĩ ũndũ wona. Nĩ tũkũhota gũkũ advice. Arabu ũhoro wa harĩa nyũmba yaku ĩgũikara, bado ũcio nĩ wĩra witũ gũkũ advice, nyũmba yaku ĩngĩikara haha rĩ nĩ hega nĩ ũndũ wa view, nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Tũgagĩbatara kũnyitanĩra na ataaramu aya, tũmarute kũ na makinya nĩ marĩkũ twamanyita? Mũndũ wĩ interested na services citũ, kĩrĩa ithuĩ twambaga gwĩka, twambaga gũka kũrĩ we, tũkamba tũgoka tũkona ground yaku, ground ĩrĩa ũrenda tũthondeke, tũgoka tũkaigua ũrĩa ũrenda twĩke. Arabu after that nĩ tũgũkũnengera kĩndũ gĩtagwo 3D. 3D ĩgũkuonia ũrĩa compound yaku ĩgakorwo ĩhana after twarĩkia gũthondeka. Arabu after that rĩu nĩ tũgũkĩaria ũhoro wa marĩhi. No hau ha marĩhi rĩ, o ta ũrĩa njugaga rĩ, hau ũguo tũtiriganagwo, tũtingĩriganwo. Mũthia mũthia ũtaro kũrĩ ene mĩciĩ kumana na ũgĩ ũyũ naguo ngenda kwamũkĩra. Mũndũ ũngĩenda gũthondekerwo gwake, be it gwake mũciĩ, an institution, hoteli, ithuĩ twĩta Goldenscape Landscapes Architects, nĩ tũkaga gwaku, tũgũkoraga o harĩa ũrĩ, na tũgoka tũgakũ advice, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre. Gĩthomo gĩkauga nyeki to nyeki, mũtĩ to mũtĩ, ĩndĩ nĩ harabatara gĩthomo kĩho nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya nĩ nyeki ĩrĩkũ ya kũhanda ha na makĩria kũgemia nja wa gwaku nĩgetha riri wa harĩa ũgakorwo nĩ wa kũgucĩrĩria ona kũrĩ ageni. Tũhũmũke o hanini tũgĩcokereria mangĩ maingĩ mega o thĩinĩ wa tabarĩra ya Ng'ũndũ na Ũikaro.